Hi. Ndĩramenya andũ no marathi na mbere na gũcaya, andũ no marathi na mbere na kũmaka. Na kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ when will this come to an end? Ũndũ ũyũ ũgathira rĩ? Well, ũndũ ũyũ no ũgũthira tondũ gũtirĩ ũndũ wambagĩrĩria no kaga mwisho waguo. I believe we will have a way out. Na ti ihinda rĩraihu, nĩ ihinda rĩtarĩ kũraya mũno. No ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ he maũndũ maingĩ mũno twathoma. For example, andũ aingĩ mũno nĩ mahũthagĩra mbeca na maũndũ matarĩ na bata. And that is very true. He mũndũ ũranjĩria ta rĩu angĩtara mbeca iria rĩngĩ athiĩ ũguo akahũthĩra kũndũ gũtiganĩte. Nĩ arona mbeca icio ndagĩrĩirwo biũ gũkoragwo akĩhũthĩra he maũndũ angĩkĩte, maũndũ mewega, maũndũ ma bata makĩria. Ũndũ ũmwe very positive nĩ atĩ mĩciĩ nĩ cokanĩrĩire kana ĩgacokanwo. Fathers have known their children. Reke hũthĩre fathers tondũ kaingĩ athuri nĩo magĩkoragwo rĩngĩ makĩrĩ very busy. Nĩ mamenyete ciana ciao. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũcio gũkoragwo andũ makĩũria he gaka nako geki. Imagine baba akĩũria mwana wake eki, koguo no hau niho tũrakinyĩte. But right now atĩ no ũkorwo kinyĩte nyũmba thaa ĩmwe. Na rĩngĩ akorwo nĩ weekend ndũrauma, koguo mũratinda nao ona mũkamenyana makĩria. Koguo mau no maũndũ mamwe tũthomete kumana na ũndũ ũyũ wĩgiĩ coronavirus. Na mũno makĩria mahinda maya tũrĩ no nginya tũkinyage nyũmba tene curfew ici, na nginya gũkorwo ningĩ nĩ tũrahingĩrĩria korwo nĩ andũ arĩa marĩ Nairobi. Mau no maũndũ mamwe tũrathoma. Atumia nao tũgacoka mũciĩ mũno, tũkambia kwĩĩkĩra maũndũ marĩa kaingĩ tũrarekagĩrĩria rĩngĩ no wĩkĩirwo nĩ andũ angĩ, no wĩkĩirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Tukambia kwĩĩkagĩra maũndũ mau. I imagine a situation atumia ndirakora rĩngĩ thĩinĩ wa nginya YouTube marĩ kuo mũno magĩthoma maũndũ megiĩ kũruga, kũgĩa na recipe njerũ. Kaũndũ kau kegiĩ gũkorwo ũgĩka tũmaũndũ ta tũu mũciĩ, ona nĩ tũrakũgucĩrĩria mũno harĩ twana. Harĩ o mahinda magĩkinyĩte ma gũkorwo atĩ ũkĩmenyana na ciana ciaku nĩ ũrathoma kaũndũ kerũ. Ũgakora ciana ndiũĩ kana hihi mũgĩkũra mwanaigua ũhoro wĩgiĩ sibling rivalry, ciana gũkorwo imenanĩte mũno. Maya nĩ mahinda-inĩ ma kũhinga gaps ici itũmaga ciana imenane. Rĩngĩ we ona ndũmenyaga atĩ he mwana ugaga nĩendetwo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ thaa ici gũikara nao thĩ na ũkamenya how to address that problem, tondũ nĩ wega kũmenya mwana makĩria, maikaranagia nao thukuru, meranaga atĩa, maragia atĩa. Aciari arĩa marĩ na teenagers tondũ tũrĩ ho twĩna twana nĩ tũkinyĩte teenage, nĩ ihinda rĩa kũmenya ciana icio makĩria. Akorwo mwana e high school nĩ ihinda rĩa kũmenya cukuru kwanyu gũkoragwo kũhana atĩa. Nĩ gũkoragwo na maũndũ ta maya akorwo nĩ mũciari wĩ mwana. Please ĩtĩkĩra kũria mũrũguo. Nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ gayism, nĩ ũrĩ wa maigua, nĩ ũĩ makoragwo arĩ kĩ. Just talk out, tondũ ndĩna mahinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai with purpose. Hena ũndũ arenda tũthome. Akorwo nĩ tũirĩtu nĩ kũrĩ lesbianism kwanyu. Lesbianism ĩno rĩ ĩkoragwo atĩa? Tũirĩtu tũu twĩkaga ũguo nĩkĩ gĩtũmaga kana tugaga atĩa? Just talk out. Tũrĩ aciari aingĩ mũno nĩ njũĩ tũrĩ, na nĩkĩo ndahũthĩra tũrĩ, tũtoĩ ciana citũ deeply, tũtamathomete mũno. Na nĩ njugire na no ngũcokera oro rĩngĩ, especially for us parents arĩa rĩngĩ nginya tũkĩgĩa ciana twakoragwo tũkĩruta wĩra. Koguo tũgakora atĩ for the longest time of our children lives tũkoragwo tũkĩgayana between mũciĩ na wĩra. Koguo parenting nĩ ũgũkora harĩ o handũ twathire ũguo tũgĩka atĩa, tũkĩaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Harĩ o handũ ũrakora gathenya ũgĩthondeka. Koguo nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tũkĩmenya ciana citũ makĩria, tũkĩ appreciate atĩ onakorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrehete maũndũ meho. Rĩngĩ nĩ gũkora akorwo nĩ wĩra ndũrona ũgĩthiĩ ũrĩa wothe gũkora kwagĩrĩirwo gũthiĩ. Just accept that. Kwĩragwo there's always some silver lining. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndume ĩno yothe no tũrona kaũndũ kega, na no tũkũgĩa na kaũndũ kega, tondũ twarie ma, it is not easy. Ti ũndũ mũhũthũ mũno, no tuoye ũndũ ũrĩa positive thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ ndĩra appreciate atĩ nĩ niĩ ndĩrethiĩra thoko, tondũ tene ndoraga wĩra wa hau hena 200 gĩrai nyanya gĩrai itũngũrũ gĩrai. Rĩu nĩ niĩ ndĩroya mbeca ngaikia ciana ngari tũthiĩ thoko. Ndũma, waru, marigũ, karati ũguo twathiĩ kũruga. Ciana nĩ gũciruta kũruga. We nĩwe ũkũwa waru, we nawe tinangia karati, we nawe nyanya. Maũndũ marĩa ithuĩ twakũrire tũgĩkaga. It is what at least the modern woman now is supposed to do. Tondũ ũndũ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, you never know why it is there. Me, I can only say that I believe hakwa mwene ũndũ ũyũ ũkĩte nĩgetha tũbundithie maũndũ maigana ũna.
undu uyu ukite nigetha tucokaniririe tugie na ihinda na nindaugire hindi yo ngina no gucokera one ihinda ria reflection ni gwicokera meditation ugakira uguo meciria maku kamacokaniririo kaigua wega ukahorera ihinda ria kuhoya muno makiria maundu maria mothe uiguaga ugienda kwira Ngai ni ihinda ria mo. And personally I've taken this as a time for Thanksgiving gucokeria Ngai ngatho. Ndiramucokeria ngatho because he maundu maingi muno nduire enjoyete, he maundu maingi muno nduire ngeneire. For example, nduire huhagia riera oro uguo bure itegwikira kindu gitagwo mask. Today ginya ngiuma wira-ini haha gwikira mask na nduire huhagia riera freely kuma hindi ndaciarirwo riera. Imagine maundu maria twoyaga for granted, maundu maria twoyaga atari umuthi ati no nyume wira-ini nyingire ngari thianga holiday ko thie gicagi gwitu ngatia, maundu maria twoyaga tari ma kawaida tukagia no ndu gatwonithia it is not normal. And one of the things that I keep on telling people, angikorwo fio ni urona wina gia kuria ndukae guitanga. This is not the time to do that. Nijo ni kuri na andu magikoragwo uguo magaikorwo kwina irio nyingi muno na irio icio taru njira gwa ndore maikaraga kwa arafu irio cia murara maticio icio ni kura ciuraga ciarara ni uguo ni ciathie ni mateaga irio nyingi muno. Ithu ringi tutikiana ta no gukiri andu maikoragwo na irio excess na ringi kwa gutiriago irio cia murara. It is time to really think about mundu ucio tagikorwo na gia kuria, mundu ucio tagikorwo na gia kunywa mahinda-ini ta maya. It is time to think ndina mituire ndina mutu mwingi hota kuhe mundu, and that is a challenge itarakuhe orowe ona nie ndihete ati ni mahinda ma gukorwo mundu ucio wina thina uronake tugayane nake tondu ni tuonithio ni Ngai ati hari undu ungiuka it stops everything. Ndiraugire urerorera airports around the world, airports nene muno ugakora kuria London British America ndege ciao ciithi, ugathie kuria USA ugakora United ciithi, ugoka Jomo Kenyatta ugakora ciithi, ugathie South Africa ugakora Southern Airways ndege ciao ciithi, ugathie Ethiopia ugakora ndege iria ciao nene ciithi, ugathie Dubai ugakora Emirates cirethi, thie kuria Qatar ukore ndege ciao cia Qatar Airways uria cikoragwo ciana ciithi. As in the world has almost come to a stop. Ngai arenda twike atia tumumenye makiria, twimenye makiria ona tuhote kumenya andu aria angi, especially andu aria matukuhiriirie na muno makiria. It is time that we must exercise the humanity in us. Umundu uria tukoragwo tuhetwo ni Ngai ndurabatara gwika maundu manene, but just do that one thing that is very important. Kaundu kau tungeigua ati ni weka umundu waku ni kaundu ka bata muno. Ndukareke mundu ungi ararire mundu uwi wewe na kindu gia kuria. And finally as I pen off tugikaga maundu maya mothe tugicokagiria Ngai ngatho, please remember kuhurira murata waku thimu, mundu uwi, muciari, your brother, your sister, just find out mahana atia mahinda-ini maya. The times are hard, mahinda maya matiganaine for every one of us. Kuri andu angi maritu heirwo muno, they would want a word of encouragement. Just encourage them, talk to them, tell them all will be fine. Undu uria urajikira hinya ni atiriri, undu uyu nduhanikiire mundu umwe, uhanikiire athamaki, uhanikiire atungatiri, uhanikiire nginya pope, uhanikiire mabishopu. It has happened to the poor, the rich, andu airu, andu eru, andu atune, mafurori mothe, kana ni uria mutongu muno, ni uria mutheni muno. It has happened for all of us. It is such an equalizer. Just thank God and tell God something. Thank you very much and may God bless you. Nijitagwo Shiko no gukomereria na gukwira ati Ngai no akwendete. Despite what we are going through, God still loves you. Undu uria tungihota gwika eka mahinda-ini maya. If it's cooking, cook. Exercise, baking, bake, running, run, helping, do it. Akorwo wina, just do it. Twike maundu maria mothe tungeigua no tuhote gwika ni tondu ni tuhetwo ni Ngai hinda ni gukorwo tugicokera, tukirora na thiini, tugithuthuria, tukihoya na maria mangi mothe. Thank you so much.